Ciĩko cia ciana nini cia airĩtu kũnyamario kĩmwĩrĩ nĩciongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena wa Molo, gũkĩrĩkana ciumanĩte na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kũrĩa ica ikuhĩ mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 12 arahamirwo kĩmwĩrĩ. Mwana ũyũ augĩte athiĩte nduka-inĩ ya nyama kũrĩa atũmĩtwo na nĩguo atharĩkĩirwo nĩ kĩmaramari kĩu kĩrĩa kĩamũnyamaririe kĩmwĩrĩ na gũcoka kũmũrutĩra mũkana wa kũmũraga wona umbũra ndeto ĩno. Peleka kwa shamba yenye sijui ni ya nani, alafu akanitoa nguo cha lazima, alafu akanifanyia venye alinifanyia, alafu nikajivuta nikatoroka. Kũringana na mũciari wa mwana ũyũ, aramenyire igũrũ rĩgiĩ ngero ĩno thutha mũtheri, thutha wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ kũhotoma, akiuga mwana ũcio ndaigana kũmenyithia igũrũ rĩgiĩ ngero ĩyo ĩrĩa yahanĩkire kiumia kĩhĩtũku. Nikachukua hatua kama mzazi na nikamwambia avue nguo zake, na vile alivua nguo zake nikamwangalia na nikaona kwamba amenajisiwa, na ndio maana nikachukua hatua, nikamuuliza mwenye amemfanyia hivyo na akanieleza kwamba ni Kevin alimfanyia hivyo, na hapo nikachukua hatua, nikaenda police post na nikaripoti, na baada ya kuripoti nikaja hospitalini na akapewa matibabu. Hawa ambao wakifanya mambo kama hayo na waweze kwenda huru bila kuchukuliwa hatua ya kisheria, basi inamaanisha maovu haya yataendelea kushamiri miongoni mwa wananchi na miongoni mwa watu, na itabaki kuathiri kizazi kizima ambacho tunakitegemea. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ yũrĩtie thirikari ĩkinyũkĩrie kĩmaramari kĩu kĩrĩa kĩ moko-inĩ ma borithi ikinya ihiũ rĩa kĩwatho, makiuga nĩ erĩga kũnyita mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 16 na kũmũhira nda, no ĩndĩ gũtirĩ ikinya oeirwo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariũki wa Wachira.